Yes, na Mansaimo ni murathime. I'm blessed by the way. Yes. Nina the gift of life. Yes. The gift of health. Yes. Yes. Gatagatĩka irathimo ingĩ nyingĩ iria Ngai athiĩte na mbere kũndathima nacio. So I declare I'm blessed. Yes. Now let me tell you. Thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ andũ makoragwo marĩ atiganu. People are different. Tondũ na tarĩ gũririkania atĩ rĩrĩa wathomaga kĩndũ gĩtagwo science thukuru I tend to think yetagwo biology. Ũgĩthoma biology no wathomire kĩndũ gĩtagwo reproduction. Reproduction ndĩarĩ hũthũ yarĩ nditũ Muno. Tondũ no wathomithagio ũhoro wa the chromosomes. Yes. 23 from the other side and 23 from this side. Yes. Ndũ ũkĩona and then they merge. Yes. And then they create a human. Na nĩ gũkoragwo kwĩna indo na cietagwo genes. Yes. Ũririkana nĩ kwarĩ na recessive gene na no kwarĩ na dominant genes. Na ngĩndũ kuona maũndũ macio. Yes. Rĩu macio nĩmo matuĩkire nĩ magĩgwaka no gĩtuĩka we gĩtiguo oka gwĩ thakame nĩ ũkoraga nyamũ twĩtaga rhesus factor nĩ ũkoraga kwĩ O plus nĩ O negative na O positive. Oh, you are in the wrong career, man. Nĩ ũgũkĩona rĩu maũndũ macio ndĩraria ta wakiri ũngĩ ũkaga gũkũ my friend. Ariye muthuri wacio murata wakwa nĩ akũgeithia na ningĩ no wageithio nĩ mũirũrĩ wakwa mũthai Omareo go Nairobi ena University of Nairobi ũgĩthomithia kũu harĩa ngũkaga ngwĩre atĩrĩrĩ ũtiganu ũrĩa wĩho rĩ no ũcio atĩ ona thaa ici rĩ o ũguo tũikaranĩtie na ihinda rĩu rĩothe na tũrĩ ũguo tũrĩ atatũ tondũ nginya mũthonie gũkũ rĩ no hakorwo nĩ ũrabatara thakame na hatirĩ ona ũmwe witũ ũngĩkũhe no ĩneanirwo thiĩ kaigwo ũheo ya mũndũ ũngĩ hana ta yaku ũtarĩ haha ũreplacewo rĩguo gĩtuĩke atĩ nĩ makĩiga haha wanyita na mũndũ ta mũthonie thiĩ kũheana erwo ndegwĩka atĩa ndekũheana tondũ nĩ ũndũ wa kiro Koto twĩna ũtiganu we are different nĩrũkuona na mũndũ wa thĩ rĩ ndarĩ hingo akaiganĩra aca na ngwĩcia nĩ part ya how we are created inside kwaga rĩu kũiganĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ I was talking to another guy just the other day nearly a friend of his ukoretwo umite from a family ici koragwo tungiuga ati cikarite wega we na githe ndui ta family ira twitaga cia mukore family we ciho iko cikarite wega ciana no iriaga na ikanyua ona kungituika gutire mundu waroka waroka wira matiriaga kiria tikuma ati from hand to mouth we nginya hand to mouth we ona thiete rutha ugikombaga na ni rutha tikuga ati na nĩ ramenya kaga ndũrĩhagwo mũthenya no ningĩ nĩ ũrakomba tondũ wĩ rũtha nĩ kũrĩ by the way families to nginya maroke mawĩra nĩgetha marĩe nĩ makorire metheirwo the money is there properties are there the wealth is there ndĩrũkuona mbeca no iraingĩra either kana nĩ marokire kana matinaka atĩa matinaroka andũ acio by the way no iguaga kaigua mũndũ wa mũhũrĩra kana wamwandĩkĩra kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa ũkamwĩtagwo WhatsApp ukamwĩra ndĩrenda tuonane agakwĩra I'm not around no anyita nĩ travelite kidogo ukaigua kwĩra I'm in UK no anyita nĩ rĩu acio nĩ tũraria ũhoro wao na nĩ kũrĩ iretu ona mahikaga oro kũu tondũ no gũkĩhikanagio ana no ũkĩrĩ angĩ by the way magĩkoragwo methe ya acio kidogo no magagĩkorwo wanajimudu na kuga atĩrĩrĩ kana kujimudu nĩ atĩrĩrĩ na kuga ona to nginya maroke no matigethia kũraihu mũno matigĩikara mũno mataroke ti hinda iraya no makome no matigĩkoma mũno na nĩ ũraigua atĩrĩrĩ rĩu haha hena mũirĩtu ũranegena kanda ĩno ĩkĩnjĩra aranegena tondũ wa rĩrĩ he's married to such a family wanyita iyo ina indo ti indo icio cia gũkĩgana nĩ aya rĩu agatagata kidogo arĩa me igũrũ wa middle class atĩ arĩa to nginya maroke no matingĩikara mũno matekĩte atĩa matarokete no acio ndĩraria ũhoro wao kũu nĩ kwahikĩte na ena ciana cigana ciana igĩrĩ na rĩu rĩ nĩ ahikire na akĩhika rĩ
the husband was not working. Yes. Na magekirwo hiki wari munene muno. Nwanyita. Na even today ona mena ciana igerere. The husband is not working. Yes. Nwanyita. And they are lacking in nothing. Yes. And the lady is making noise. Yes. Ate ke. Ate muthuri wake ndathia wira. Ta thuri ari angi. Maya kwa mamu wao. Ate ni mama's boy. Yale datu kuona tu busy na kuja. Ni mama's boy. Yes. Yes. No matire kindu maraga. Ma atiriri. Koria hikete ri. Kou ahikete ri. Kou ni kwa magairwo nginya rumu. Yao ya gukomaga. Matirihaga mbiro cia mai. Ngia kuria matirihaga. Muthuri ari o hau. Enda mbia cia kuma ri. Ithia kuhe agetia nyina. Agetia nyina. Tamurata uria witu. Agora jo ira mbia cia kuhe ole mamu wao. Agora jo ira mbia cia kuhe ole mamu wao. And the lady is making a lot of noise. Yes. Then you wonder, kaya ndu mendaga ki? The head justifies the means. Athige toguo thikire kama kiendaga ki. Tondu riu either never tole ko hikio le kata umaga rucine thinacara. Agacoka thaa thita cia utuku. One. Na rucio gakwira nekenenga umuthe gutinoka wega reke athie ngarorie ningi ringi umuthe none kana njage. Na githi tuikae na muthuri au nigetha ukamuri ona rathie ku. Wathie gwika ate mundu magaraga nigetha ugethe. Yes, ugethe. Ti ate tuthiaga nigetha tugie na ate ku interact. Yes. Asa njukaga guku nigetha nyone. Now the lady is arguing ati aciari acio mangituika ni meka atiri ni mehera ri there will be a problem. Ruga ruwi wakinya ndara wakiruka ruga ndara wakinya ruini ona no gwe nandi ndira akira ndori atiri ucio ureci uramona agikua ni kiweka kotanga no ukue mbere no ko ikarete tumaiza twega ni ona ko ni gucoka guthingira gucoka ndi muhiki igeta ko igeta ko gotire kindu muraga oru niriri nigo giatiriri ginya mbeca cia ndwara ciakwa ni thuku muno na ndingihota gwitia kana njuire yakwa ndingihota guthondeka kana gakuo kega. And the lady herself is not also working. Yes. Tondu ona kange koro kiri mwega ni wira ucio ngikionete muingi agithiite no ni arakira kori atiriri kwani bwana yake anakaa namna gani kuwa mama's boy. Kuwa mama's boy tunatokaga sababu hatuna mahali tunaweza toa pesa kama hiyo. Ati wako 44 na bado anaishi kwa mama yao. Si ni sawa? Si ndio? Mamu anyotaka eti uti kama mamu anyota no wakinya miaka 44. Ati Mwaikara ku ati mundu mene umaga. Fotafo ni miaka kane kule foto kido ni fotafo. Ni miaka. Oh miaka. Mena miaka fotafo. Muthuri wake na miaka fotafo. Na araikara kwa nyina. So what is the problem? Kai murati agutuka nyina wa mundu tondu wakinya miaka 40. Riu ucio ni gukurehero mutari. Muthio murehete mwire tiriri. Mundu arugaga ruwi. Mundu amenyaga ndaraca uri hana akinya ruini. Na ningi ri kamendaga atia. Tutiumaga guthie kwirorera mitakaya kana guikara jamu-ini. To no gikiro kiuria atiriri. Taruni mathaa maria nyumire ri ona ndi muhurangire thimu akirora ka ndi muyo nigetha riri ni uri ohangukite kugituika ni ngihurukire ri amenya kana twana twake tugethamia kanua ri utire kindu tugwika atia tukuona ni tukuona tondu kire uri coka nakio nikio kiriri no ri we wi hau na nikiro ni murona gia kuria utaumagarite wathie kwinogia gwika atia ona ndi ndikinoga Are korwo na ni ndaciarirwo ta kou. You were to get your man. It's very hard. And then your father used to smoke that cigarette. And the cover a lot. Get to come here, Mutikagi and Kindori. No one of our you are going to buy the cigarette was called. Nagacokaga kwirana mukira kraiko agutumathika reta gosko negenda gurusta rucio cia twarana go yes ici tiari na maundu maingi na nyota no eno enge yakiria eno enge ici ingi cietagwo nyota ici uragweta ni ciari na bamba reke na filter filter yari ya kufilter riri ururia mukari piuri ndugagutonye no ngionire baba anyu nietekera kunyueta ira filter ri nietekerete gucemania na ngomi kamenya nyu mutire kindu mwakoro na kio thino aiguaga mugonya jo tuko
Coca kejere atiriri. Ate mutumia uhikite ta kou. Unjire wira uria angikorwo arutite nigetha mwitunyukithie kindu gitagwo thina ucio. And then there is somebody else somewhere. Ni ahikite na ni igite ciana igiri. Na muthuri wake ri ari o hau matithia muno maikarago hau mari a story kanyamu matigitigeirwo ni ithe matiagaga ona korwo matina maundu macio manene ri. And then the ladies now start bringing rakas thini wa nyumba iyo ati muthuruma daumagira ati ni mama's boy ati atindaga hau mena nyina na ni urare na ni uranyona ni uraikara wega na ndara complain ati ni ndani provideagira ndui no kwa arauga ati ndani provideagira no we ni atuigaga ithio ya kurega kunywa ni tuonaga no ni ndionaga kindu okone cia kwihumba na ndui kwi meci koragwo na allowance. Yes kore meci koragwo na allowance. Atuigaga mwico wa mweri muraringwo maya o mundu meri ni meri mwibange atiri ungenengera meri ngitindona ngiuma na ndirahuthira tigiti ndurariha nyumba ndirahura tigiti ndurariha tigiti thitima ndirariha thimiti kwa mamu wanyu mai ndurariha mwi kwa mamu wanyu uratekera kia ati no school fees ya twana tu twaka tweri niguo oniri ungisave meri macio ri meri 5 wina mita ngitoka guku reke ngwire meri 5 wina mita meri 10 wina mita 2 meri 15 ri ni 3 ukagura mutakaya mwega wa mita 3 eni wa mita 3 na wagura within wa mwako mona nuthu na ni best oraheo ni mamu wanyu Eko ndo iguaga ni turi kafroti ka turi broti gerege thora 45 ni turi ngikuria kahua sukari ni turi ngi umoja na ni turi o mundu agairwo broti emwe reke tuge acio tie ingi uguo acio tie ingi aikori raheo meri mweri ri kiria muraingiria ri acio tie ingi reke tuge andu aria twina waingi ri nera uiguaga atiri kia ngiciri ri witu floti mukorwo na twa mabati ma gukoma na mamu anyu mugaire o mundu nyumba 3 na o nyumba ni 2,000 amu icio mundu athia gwitia na thimbo na migui tando oiga mundu ni aikarite mieri 6 na wathi wa mukora akure tikoe no riu gakiriu atiriri what do they want? Ai korosio ni aranegena ri Yusio ni aranegena ati muthuri wake ati ni mama's boy ati wakati mama ataenda atarudi mahali alipokuwa ametoka hajui kama wataweza kujimudu. Kwa nini? Na anaona ya kwamba kutakuwa na vita kubwa sana katikati ya madugu katikati ya mandugu na kwa sababu naye ndiye last born kutakuwa na shida kiasi akona gathina kidogo mutorire uratindo gicirio horo wa miakego ndurenda ma pressure miakego ka andu hawicirie muthenya ucio no ikara wega ni gwatuka ni gwakia thayu niguo ona Kristo na coke utari muri thiri ucio reci ati ni ukurihu ona arakira kiuga ati mamu no ahuruke arona mamu wake huruka ni wa mura no ahuruke no nginya mamu ahuruke mbere yake to nginya to ona kana ahuruke mbere na akoro ikarite mutorire mwega guku to muhaka na mari indo bila kupiga makelele 200 mwena 200 mugituika nicio mugayagirwo ri o mweri icio muragairwo ri ona mukisiriaga na mutirari ha anything else ri ni cia gwikenia tondu ni ta allowance ri ya happy ri ona mugikiuga ati to mukinyuagirio weekend 50 na nigetha muhari mweri gakoni cia githira na nukio ari mama's boy ne kuga atiriri ti ate icio nicio muico wa uhoro na ndu amenya kwanja ndu ekihinganda ndu ekihinganda no mena nyina hau ni acokaga na hau akone ga shopping agithii gwikira nyina ageka nginya gake kana no otumagwo ageke ga shopping inga icio ndani ona igua tekiri magana America na maigana ri ni maroragwo wega muno kaundu muno wona moka mwagairwo kiria mwiraniire inyuothe muigua ndakuiguanira muiguanagira kwanja wake korwo ni wa gucererwo kihinganda ko kanini gucererwo kihinganda kiu ikaraga gataki gociaga yotombaga iru inyuothe ri iria cia njira ri agacoka agacerehura akamurengera Steve mukeiruka ri kiiguru rianyu kimunyarara kiiguru rianyu kihinganda kiu
Thank you. Asante sana. Oh yes. Manacokanĩria hau na mũhiki. Arenda kũhikia na akamũhikia akamwĩra. Wana ũcio ndekwenda. Ndangiuma gwathia karĩa thĩna gwa Sami. Aca. Ndekũrĩa mũkang'ũ. Atigĩte ngime. Rĩu no aingĩ rĩrĩa gwatuĩka nĩ hingo nĩ marakĩrora kĩndũ gĩtagwo potential husband. Nĩ ambaga kũrora wĩ naki. No ũhoro wa kũmwĩrĩra atĩ indo irĩ moko-rĩ. Nĩ tũkũrĩma. Indo irĩ moko. Matiendaga maita maingĩ. Yes. Na there was this young, no, I would call him young, but muthuri njirigite kuona gũkũ akĩaria o gũkũ mitandao-inĩ na agĩkiuga we kaingĩ na kaingĩ nĩ endete kũruga na nĩarugaga nginya gwake na to kũruga tu kwĩtonya riko nĩ preparation na we ti chef. He's not a chef. He's only that rĩngĩ na rĩngĩ nĩ akiraga ona mũngĩũka ona mũrĩ agenire nĩ agwĩciria kete amũrugĩre mũrĩ mũcerete nĩ akwarukia kanyamũ ũguo na ingĩre riko eke atĩa amũrugĩre na gũtuĩkaga atĩ akiugaga nĩ kũrĩ andũ maumĩte na kwao magĩũka tondũ akĩrĩ o gũkũ kũndũ kũhana ta gũkwĩrĩirie Nairobi ngwĩcia nona rĩu metropolitan kũhana ta Nairobi na magĩgĩcera rĩrĩa macerire-rĩ magĩkĩona we nĩwe weka atĩa waingĩra riko nĩ atonya riko yes na tondũ ona ndakĩmaigĩte nyũmba thĩinĩ-rĩ amaigĩte hau nja-rĩ macũthia ndirica-inĩ nĩ mamuonaga arĩ riko ndiĩ nginya agĩthiga waru na maumĩte mwena wa kwao agĩthiga marigũ nĩ maramuona na to marakĩrĩa ngumzo harĩa nja ũmwe wao nĩ waikirie ritho ũguo akĩona tondũ tũgĩũkire gũgĩcerera Karanja-rĩ Karanja ona ndarĩ haha atĩrĩrĩ atigire mera mahurũke o hau reke njũke magĩcoka macũthia ndirica-inĩ-rĩ tondũ yakĩrĩ o hingũre makĩona Karanja nĩ hĩndĩ arathiga nĩ arathiga waru tondũ mamũcereire oro ũguo na tikuga atĩ mũka ndarĩ mũciĩ ũcio arĩ o mũciĩ ũcio arĩ o kuo na hĩndĩ ĩrĩa ciakĩrĩkirie gũkĩhĩa-rĩ tondũ mbere ya ikĩhĩa kĩrĩa wĩkaga okorwo nĩ wendete gũkĩruga-rĩ he stage wambaga gũcitiga na no kĩrĩa mũtumia akĩnyiha na kana akĩongerere mĩaki no mũrakĩaria nake na kwanja athuri acio makona no mararia nau na mũtumia tikũhĩtania mahĩtanĩtie aca tikũhĩtania mahĩtanĩtie mũtumia nake kũu rĩngĩ nĩ thani atĩ athambagia na kĩrĩa gĩgũkĩrĩrwo akĩhuraga akĩigaga harĩa akĩbangaga metha na hĩndĩ ĩno iragĩtherũka-rĩ ndũĩ mũndũ nĩ akiumaga nja wanyita ũgakĩaria agakĩruta rĩu gakĩrĩa agacoka akehura moko agĩthiĩ harĩa nja gũkĩmahoya rũgongo kũhana atĩa onga ũtĩ na ũndũ no kaburai tumire kũu tene mathia mwarĩiria moria ũguo atigũcokia aca ũmwe no werutanirie akiuga atĩrĩrĩ nĩ tuona kĩanda nĩ gĩathũkire gĩkĩ makĩmoria rĩngĩ makĩmoria kũngĩgĩtuĩka atĩa tondũ nĩ twacũthia na nĩ twakuona we nĩwe ũraruga akĩmoria what is the problem thĩna wĩha makĩmwĩra gũtithiaga ũguo akĩmoria kũ nĩ kũ gũtathiaga ũguo rĩu hĩndĩ ĩno marambica na ũguo-rĩ irio nacio igĩka atĩa ikĩhĩa agĩtwo ndĩraigua riko makĩambia gũcihũra nau na mũka magĩcirũa nĩgetha matwarĩre kĩ ageni makĩmũikaria thĩ ona itahoeirwo makĩmũikaria thĩ makĩmũria rĩu-rĩ na ũkũria no waruga irio ici nĩ niĩ ndaruga sawa icokia ithuĩ reke ituĩke atĩa tũthiĩ wanyita reke ituĩke atĩa tũthiĩ and they left and they left na magĩthiĩ na kũrĩa kuga nĩwe ũrugaga rĩu oragia atĩrĩrĩ where was the problem where was the problem and I also even don't know where the problem was. There was a problem. Where was the problem? The problem was
Angikorwo ni endete kuruga we muthuri na setup itu ke utamaduni witu ni atiriri tareu ndingioka gwaku ndina family yakwa kana tunyitanite ugo turi ageni turoka ukuona niguo kana tuka gucerera uituke we no uraingira riko mutumia riko ona angikorwo ni mukuingira muteithanie ri mwaigite mwinau eto rwapi ndagwa no ingire mwaigite mwinau utamaduni mwacirite mwi haindi yo mwari ha utamaduni witondu riu ri no korwo ni mutumia waku na ciana ciaku ri akorwo ni mutumia waku na ciana ciaku rathondekera ri hatire thina no riri hatuika ati ni haingira ageni ri we ageni moko bataire kumamukira nigetha muko mukiarie nao mutumia angikorwo ni ukwenda aruge uguo angikorwo ni kuigura igua ati we niguo no ati urugeire andu ni urumenya atiriri ona tikwenda we ukwendaga we ni guka muoka gwakwa mutiko njirite ni muroka na ndenda murie muigue wega na ithiti murie ciakwa thomithia mutumia waku uguo uraruga muthomithia makinya macio mothe uria abataire gwika nigetha ageni moka ri agakoragwo ri no uingirage riko kumwira atiriri atiri ndiramuthomithia nikina ndina moko ma kuruga ni tondu we tu ubataire kurugira ageni no waugire no waugire siwezi kula urarega kuria niki siwezi kula no kone nyama uracinira haria njari uraria cia muka wakwa tondu niki muka kwa mwikaga nake ate ndona ne mburi uragarura haria niguo kogure gwakwa no ate watinangia waru no wathiga waru ndirathiga waru na marigo murie watinangia nyeni wakima na gitunguru yeni na ngime wakima ucoka wekira kanyama haria na minji na waru yeni murie waruga tondu mwaria ci guthie-ini toka to yurire mutumia mukago ena audacity ya gugwita tukia ugituria horo wa rugongo uria kuhana mukangira mukinjira ngana ni gwathukire mungire ya na mutire thoni tuguthie we tigwo kiruga we mutithie we ndani mugathie kwa ngai ithu tuthie kwa shaitani no kumweta na mukerehithia ndanguru gwakwa tutia guthomithirie mitugo yo ithui ndwakorire amaito guo magiko gukura ndaruga ni gukua ndakua kana iro woka gwathwo kana mwana ndathiga marigo ta ciara cia kundera ni cia kuhakuiha okana iro woka gwathwo ni aka okay na gutiko guthomithirie rugongo maigwa mutigora mutigacoke guka mukae na uko Oragia, where is the problem? The problem, there is a lot of, everything is a problem. No, there is no problem. Everything is the problem. You come to my house and I can tell Mama Mburu, we kakado, ndenda kurugira family ya Kata. Waigwa ndokore ya ume kana uke na ciaku. Kone kwa ndongoka kujera ati mugana kuna utamaduni. Ate oya ati kana ngomaga iguru kana thi. Utamaduni ugete ati agukoma. Muthuri abarire koma lugito uri na wako gatagati aya hakuhereirie murango ni lugito uri na wako gatagati aya hakuhereirie murango ni lugito no tikio ate ndiraigua nyina mbura gwita ithamburu reke ngoria atiriri ndiraigua ta ihete ukoteng'ure ni nangathi na ngateng'ura na ngamurehera murie ukoteng'ura nigetha tukihe ageni gia kuria tondu riu ngicoka muona maguru magonyoka ndoka nacio ndoka ngigwa ni maguru kugonyoka tondu ati mutikuria nyina ngari tume tutuma na wikaria thiei kwendani thiei ona itingaga andu akuria thiei ciana we kujani ikeni hapa twende na mukeyukithia na makari hau kwendani uri kundeka ukawa kunjira ati utamaduni na mutumia hau na tikorwara murwaru tiki ati ugire oturugire yes ti murwaru na ti mburi ati uracina haria no akwirie no mburi aguo kurugwo no akwirie no mburi kai marigo mataheanitwo ni ngai macio ndirathiga urathiga marigo uguo wikirite iratathi ria munyore thikagiria nyimbo cia ndemethio uyo ohete kanyamu kandikitwo etagwo ndo bluebird ya niko njikirite ni murugire kana muko agata ni hore tiathi na inywe hindi o mukoro mukiarangi aria muthondeke mucie wanyu mutigena wakwa muthondeke wanyu mutigena wakwa nikio ndi mutigire hau otikuga kwanyu ni ora gwe kwega
utamaduni omwe nitukunina riu no nginya uthire we woka gwakwa ndakurugira ri ngarega kuria warega kuria ri na ndigacoka ringi nduthie ndigacoka ringi nduthie yuka kwaku ati ngona nginya uretoke uthi uihure ndiyeire ari kuihura ati ukarora kana ni heu riu ndaigo ta ihu cia hwa mai kone mucere exactly mukaria wega ukahuna ni ndigia kuria urugite muthuri wa ndakora gwaku ni uraruga ri aka ndia ni ndiramenya kira kirathie na mbere ngiuma ku ndi muhutu akikoni acio tu ni mutumia na ciana acio hau ni ngumarugira riria turiona oithwe ona waruga ngionaga ni wararuga yanera design ni wararuga ndiracitiga ndiraria utamaduni kaput atehera ciana cirume hanini tondu nona ihutite na ciegwetereire kindu no kana nginya ciana irume abatamela maigire ngari haha tuthii mathii na ithie kumagia hau kinya ngeti nie ndire ndona uguo ari turacirira nja o gwe kubangite kurirwo nja utamaduni no warega ni uthie utamaduni no warega kuria ni uthie okaisia na ciakwa kaitoria na tugocicabu uguo na uria mundu angicabire yes and you eat yes tamaduni atira andu rokanira na nda ni ni tukoinuka ngora sana tuguthi tumakiriaga sausage na kumbara mathie makiria ya tuinuka gwitu nawe tunua twitu na ritwa riaku tutige gatigana uno o mutumia agithie gwika kaundu akandirikania ni ronire ria twathite kwa MURATA guo itho wa mburu ni ararugira ararugira ndirarega kuria ndigira irio irugitwo ni mundu ungi ni na katigwo ngira nyina mburu eno ona andu gwitia na no magakua kuona kone motino mona rithe matingiathie maria utu maregete au ate utamaduni no arega kuria eno ona mwinyonyo muyambara ni muyonanio no we kana gikone arugaga nacio maraciaruo muthenya ungi akwira riu ukaigua nyina mburu na akianjira acio tigana nao ni akiriu ni ara maroya utamaduni uria utari na kuria uria uhitukitwo ni ihinda maroya utamaduni uria muhitukira mahinda tondu riu irio ri ona no korwo ni mikawa-ini mathie mareherwo irio metha-ini mamenya irugitwo no muragi atiriri ukaigua ndamuri tondu riu kone maria ri cingiathie direct duodenum no cingiathie direct duodenum tone nie ndaruga riu yes ni wana andu makoragwo naguo ona kira nginya ciana haha nginya nake akaciana iria ciana cia thihutite utamaduni na ciana cia kairaria githungu githungu na utamaduni Raja tiganao tiganao ni pepo achana wao sasa nayo unajua umesoma sasa na andu atasio ti andu invite asio ti andu ko invite guku etaga andu akuma na guku nona kuma kiria wahituka haria Kiambu Road haria kiria wahituka Githogoro gucoka na kuu area town itanga watu kama hao twaroiro watatua laleta mautamaduni gani temati kuria tanyokerera gasiu hau na kiria na tukiria twiri tusabasi tunyama na tunyama twiri hau uguo twa nguku nyokerera lakini mairoke na ngaragu yao na utamaduni wao niguo makumarugeire wega niguo kumarugeire wega ona tete turugagiro nake kiugo gwikirite kiana ngaramu masara yolendo nake kiugo gwikirite kiana ngaramu masara kianugia wega ona gitia kihuthia nyama wega muno ona kiruga ona ugiturugira next time ugekira taka utamaduni ucio ni watiga indo njega
Asante sana James wa home mainge aigaga gaida idhiani I'm just a passerby mimi mpita ji mimi sina mengi aigaga gothia goro hanini jari kuyonyo yogi yes itondo guko tiro raya wewe ndo rafathara kira tini na yes kana ke baraja kana ke kire gishaina yes mandarini no kuona yes no kwaria gikuyu gaikeria mundu thimo kamura kayuga changa changi gatiga kwao githinjo kana guku wanyo no guoro na tongi nyenda kana ati azoka mwira riu ngoririkania ati Mwaikari mutegetira no menya kiria thambo ekiriaga na githe tigua teri akaingira ground yaku akauga maina akaingira ground yaku yes ndathi kwezi by the na Digano ni ciahuthire muno ciahuthire taki riu gutikoragwo na maundu macio maingi murumanagira irumi igire haria WhatsApp-ini by the gakorwo ni uguo gatemanwo uguo na kuma ungekuragia atiriri muhiki uraguka yathire ni ndeto iriko ena wambia uguo Leo twatiganire ocio ona werega kwa mwana ri utikona kacu ati aza ati na noise ati irumi na kwanekana aza ningire let me tell you uhoro wa ndukunyitana ati ukaiga gore nwe mundu wakwa ri ni to rathia nga uhukite uthirite ni urathi uhukite tondu andu ni marakorwo na andu aingi kogo no kete kaitwa jamani geikaro ngwiraga geithia miri na geithia Saimo introduction yakinya uhoro akinya tondu riri kogo na Digano ndirakora very painful tondu wina follow back yes ile ndio kana uranyita hau tita tene riria wakona kamundu kamwe tu ga gutiga riu niho waigua mundu akirwa ati angehingirite nyumba ati angandarathi angakundararia ena depression mwethai mumwaririe yes thaici muratigana na mundu na still ugathie ukaria hapita hale mwatigana na mwatigana mwaikania mwarikania mundu ona twari witu atiriri tene by the way it was very painful, it used to be very painful gutigana na mundu tondu nawe wamuheaga ukamuhe ngoro yaku yothe no ngwiciria kuma ejino ria wa hamwe maingi maundu maracenjia niko raigua kimura nguthia ngo hanini tu ijarie kuyonyo ni kogo watu ni wengi huku nje riu ona ni tumete riu hau haruo riu ati nguthia ngoro hanini tondu ni haronania a sense of I'm okay it's all right there's no problem riu tumete to stage igi ya guikara ukiragia kaya ga gutigari ni atukira muligo Mwaikari aranga muno mieri 6 Terere muthuri tene ungetwikire wina kairitu mwendaine mutigane kuria mwacamanaga na itindo iria mungetwikire mwangecamania utagicoka ni tondu wa kuririkana nikio urauga we iruo ruria rwari hau because it used to be pure love it was used to be very painful kundu by the way nginya andu ni mamenyaga wi mute andu ni mamenyaga completely ati mundu ucio kiria kiramugia it is love ni wendo ni tondu ni arateirwo ni aratigirwo kana maratiganire na hindi uria muratigana nake ti mutumia waku it's just a girlfriend or a boyfriend mutikanitie boyfriend niyo kana girlfriend niyo mutikanitie riu tha ici nginya mundu atigagwo ni muka ona ndungimenya ni mute ona mucoka kuigua nyina ngarekate miaka iri uigaga ati ena miaka iri athira hindi ya covid ucio haya na mutumaga nginya ngeithi na wagikinyogeithia andu aku komageithia ni sare komageithia tondu kuria mwacemanagia no muracemania atari na ruu uriekaga no areka atari na ruu kiria ongereire no kuria akinora muno kuria yongereire na bakavio geithe utuma no tene nginya mundu ni wona gukona mundu ena githagathago ona angitwika ati tuge for example ati ni nyina angari na tutiwe ni mwatiganire na ndi acoka ekora riu ringi group-ini ya nyina wa mburu riu kuona akoragwo na githagathago nginya muthia no marimenya ati we ndari ku tutire hamwe ona ukirigo ngona riu tondu aretitwo ni nyina mburu tondu mari arata no murime gutire mundu utari maku amenye
amenyete ati matire hamwe tha ici andu mekirire nguo engi ngothi engi mugoka igongona na Mwaikara rikarika na mutumane nginya ngeithi na nginya mukarugama no guo muri inyueri mukaro au mundu na marugame na mundu akamageithia andu ngwire andu matuikite andu fani seriously by the way no kwisia ni tondu wa riri they are growing a very thick skin tondu ri guko maica-ini ma dating nowadays ri kwina ndigano iguru muno so it becomes part of life andu ne jigwa tari mundu ndonete andikite guku akorio ruo ruria runene pioro na kunyitani ruriku akauga weri nenya muicietagwo ndui prank ati atumeire muhiki wake prank akimwira atiriri ati naona mimi na wewe tuachane akamwiki akimwira ni sawa idero idero akamwira atiriri ilikuwa mchezo akamwira mimi kwangu sio mchezo Digano oguo mathigarire oguo so you will end up growing a very thick skin tondu cowboy yori yonete tari o itheru ati uria mundu ageragia ki prank kuringa itheru mundu wake na thiku ici by the maundu macenjetie muno no ndironete mundu ungiandikite guku na agekira ka video karari kega muno tari uria tungikorwo twi nawe na twi ngari-ini ngakwira atiriri reke tuhurire ngaro yakwa umwire we uronire namba hana oguo umurie nu akoragwo ku ndigano ndeta kanyamu kau na ngaro nginya gite kiraditi uguo niguo riu maica maraikara nowadays riu horo wa kuga ati nona na nikio rondire kurokire na permanent turaima riu permanent turathie ki verified tumete mpoa mpoa permanent verified maranyiha pio nginya horo cio rathira oranyire nginya baraga nginya ororeka atia urathira ona permanent ni mahandie ta meka atia ta mathira riu nikio raigua maundu mathiete macenjetie nowadays by the way wonaga by the imagine mundu muikarite nake miaka 15 ukiagirwo gutagukua kwahana ta wi mukue ati ni mwatigana wagukorwo wi thibitari ugikirwo mai ni atia wakio toi ni atia wakua toi na ni honge amberiria ningi nigetha ati uhanyukie miaka yo kinya 15 na aragutiga ukahura sherehe like nothing has happened andu rio ugakinya kurana ing'ania ri ndimatiganire ucio hingo ya covid mbere ya covid ndimatiganite ona tukirega igongona ria ng'ania na mari eri na ndamonire kuu eri o mundu ari njira ciake yaguo kiuga ati agaki na ni muthia nginya magongona na mukahurwo nginya mbica na mutiko mukanitie aca na mutire indokania aca o mundu na njira ciake na mutiaragia ciana no cio mwaragia na no ona ndo marakiuga ati CBC ino ni ratengera ari kwi maundu bangi maratengera mwena ungi ati it does you don't feel anything you don't feel anything ati wahatire thiku cia mbere na niwamenyire uria wikaga we na ni ona tariu ona ati gutigana is nothing na to guku kwa girlfriend na boyfriend it is even man and wife or husband and wife girlfriend na boyfriend gutigana nginya wakikiraga ati uikare ukiroragwo ndukeite ndukanywe ndawa ona to uguo ona mahinda marari ho ndigano ri itarakiri kindu simple ro uguo ni irakoragwo ina andu ingi muno maingiriire andu maingiriire andu aingi pio yaingagirirwo kuma kuri aciari igoke kaingirirwo ni kanitha no nginya tonyerere arata kuma gatonyerera ati kungetuikiria ati riu thaa ici nginya pastor wanyu arigagwaga guthie kanitha niki ona aciari aku makimenyaga mutiganire niguo aciari maramenya ona ni warahura thimu hello baba maitu gicagi kwahana atia gutie na kauru ndukiri okuo ndi okuo mukorwa hana atia mukuru ndai na kaoru ari o haha tiga no uria arakiuga maguru maria turagwa ugaga haha matire maroka wega no arakinywa tutawa na no aragithima thimo ndi ndagitari no arathimo no muthe auma na hau uguo nie kwenda kuhurira ngwire atiriri
Taciumia kana ta mĩeri ĩrĩ ũguo hĩtũkĩte rĩ. Nyina mbũrũ nĩ athire no niĩ ndĩ sawa. Ona mũndũ nĩ ũrahũra. Ũrĩa ithe. Ona ngua ndũgatinde ũkĩra mũkũrũ. Tondũ nĩ njũĩ ahota kwahũkana nĩ kana nĩ amwarĩirie. Niĩ ndigwĩte kana nĩ amwarĩirie tondũ niĩ twaria nake haha rĩ. Niĩ ndigwĩte akĩgweta icio. Ungana atekũgweta rĩ. Ndakĩmwarĩirie. We nawe ndũkamwĩre. Reke ciumane na ithe ndũkĩũĩ andũ aya we. Nake baba wanyu akauga mũriũ niĩ nĩwe ndĩna mĩaka mĩingĩ ingĩgũkĩra. Ucio horo nĩ mũthiru. Na mũndũ arahũra cerehe kama kawaida. Mũcemanagia na mũndũ ukamũria rĩu bũrũri ũikaire atĩ agakwĩra bũrũri ũyũ nĩ ũthũkĩte mũno. Mbia kwaga. Mbeca ũrĩa ciagĩte. Kaĩ mbia itakĩagire mũno. Rĩu na maũndũ maya ma gũthomithia ciana thukuru, kũrĩha manyũmba maya, biacara itira perform wega. Yani gũikarĩte oro ũguo no ningĩ no tũrakĩyũmĩrĩria. Ũkaiga mũthuri ũyũ nĩ aheo cuba 2 kũringana na mathĩna marĩa waigua make. Acoka ningĩ akĩra kĩrokaga nĩ aheo ingĩ 2 kũringana na mathĩna marĩa waigua. Ũgĩcoka kũigua ukaigua kana kunyuaga ke pasaraga kware kau gataire mutumia tene na mutumia yake athire kiare ukiguaga mutumia yake oire ciana magithie ruraya na mũndũ arakunyua matwire ndigano tari nothing mũndũ ayuka kabanga nĩ gũtigana no kaigua mutumia atĩ auma ona mũrũme atoi athie ruraya nĩ mathiaga athie nja wa bũrũri na athie na ciana nĩ mathiaga no horo na thige kathe kahorera rĩu yocoka kũra nĩ ngano iguaga gakunyuire ndangĩkwĩra kwĩrera njĩra wagaria na kĩrĩ mũciĩ ndatũraga nĩ akũrire nĩgetha ũkĩnyihanyihie mũgũrĩre ũramũgũrĩra ate basara niki tena mathĩna ma mũndũ ũrĩa wĩna mũtumia na ndarĩ no mataire kũgũra ndarĩ na ciana na mũtumia ararora ndarĩ gatuĩkĩte ũguo so Ewa muthoni ndiwe meguteo maita maigana. Tondu rikaine ritu nikuo uroka ukaigua maundu macio ri. Rigo aya aria mahika ri. Gweci aya nio mariuragia uranderi. Agakwira ndona muico wa mweri uyu. Tutie mweri wa kenda. Mark today's date. Mark 4th September before tukinye 4th October. Na ngeka mwandikira ni sawa. Uhoro geka atia? Ugathira. Uhoro gathira. Kwenda muthoni atuthomere umuthi. Muthoni uko Biblia. Takuhitha na hau no yego hitukira andu mamuone matu atawira ngigwa andu makuga tukirite kugatheka na hau ri niki mutatuonagia niwe ucio ri urahituka agithie kuoya Bible niwe ucio athie kuoya kirikaniro niwe acio ni undu andu aria matinda makiga kairitu kau ni gathekaga wega mutangituonagia ndiendaga kumuonia muno tondu ona ithuĩ no tiwendete tondu tukiri o akuru igora riri muthoni thaburi 74 thaburi 74 thaburi gatagate ga kuguũrĩrio na kĩambĩrĩria ukomeona ho ipata hapo gatagate ga kĩambĩrĩria na kuguũrĩrio ni kuona thaburi 74 niambie ukifika hapo Psalms 74 tara kuigua kana ni wamenyete Gikuyu ndu ndoko wigia kwandika gia guthoma ndu yes kare ne kairo arugongo kairo mo rugongo no etuire no kone gata gutari kuina meriru muno kairo guita guikuru guita muno koirema ange utumitie icoka na tukere taro thaburi 74 muhari wa 14 utwirera ugate hau thaburi 74 mwari wa 14 nĩ kuiga atĩrĩ were nowe wathetherire ciongo cia kĩrĩa gĩtagwo Laviathani. Cokera rĩngĩ we nowe nowe wathetherire ciongo cia kĩrĩa gĩtagwo Laviathani ũgĩtũma gĩtuĩke kandũ ga kĩruka kĩrĩa gĩtũraga werũ-inĩ. Thank you. Ona nĩ haiganu
No njokere ruto ndani. Cokera itondo anyita guta guthethera. Guthethera. Weri. Nowe wathetherire ciongo cia kiria gitagwo Laviathani. Ugituma gituike kando ga kiruka kiria gituraga weru-ini. Kando nwi gatu. Asa. Kando nwi gatu. Inawe. Kando ni kanyamu kangirio. Ini. Kindu mundu angiria. Gitagwo kando, kau ni kando. Wanyita kanyamu mundu angikatia. Kana kindu mundu angiria gitagwo kando na Gikuyu. Riu ni gati we niwe wathetherire ciongo cia kiria gitagwo Laviathani. Wanyita. Laviathani ri tathire ri muthoni ibuku ria Isaia. Isaia 27:1. Reke haguteithie nikio hako hau mbere. Reke haguteithie. Nikio ekiritwo hau kaharora wathia hau. Laviathani is something that you'll never hear from anyone. Yes. Ona kiugo kiu ndakigwa. Laviathani. Laviathani. 27:1. Gwenda ugo kiugo kiu to ni njui ona kwa andu makaimba thino makigwira haha ni ndi megukigwira na matigakigwa ringi. Na nigukwira Laviathani niki. Isaia 27. 1. Muthenya ucio ri Jehova niakaherithia kigugua kiria kia nyamu ya thi kiria kiri ihenya muno na ruhiu rwake rwa njora ruria ruritu muno o ruu runene rwi hinya. Ona aherithie kigugua kiria kingi kia nyamu ya thi kiria kiri mithiore na orage ndamathia iria iri iria-ini. Thank you. We ni urwaigua maundu ta macio. Ni urwaigua kwenda mathie koragwo iria-ini. Ni urwaigua gwi kigugua. Kimithiore. Yes, gwi kunja uguo. Na there is a serpent in the sea. Yes. And you are just here eating and drinking. Yes. You know there is something that needs to be killed. Yes. That is in the sea. But the God will do it for us. I waiting for God to do it for us. That's why you're happy. Jehovah, Jehovah yakoraga. Kegugua. Ndamathia ni ariti uhoro ayo muno. In fact not only in the book of Kiria. Tareke guthomere na maandiko ma mahutha huthu makuhutha uthirie nigetha unyite wega. Yugaga atiriri. Ati muthenya ucio Mwathani akahuthira ruhiu rwake rwa njora ruria rugi na rwa hinya aherithie Laviathani ndamathia iria ya iria-ini. Wanyita. Riri irethara na irenyogonda akamiuragira o iria-ini thiini. Waigua? Yes. Now this is the second time. Uraigua Laviathani. If you come to the book of Psalms, that is Psalms ni gwiraga ni Thaburi. Thaburi 20:74 verse 14. Akauga atiriri ati we niwe wahehenjire ciongo cia ndamathia iria yetagwo Laviathani ukimitwe irio cia nyamu cia weru-ini. Riu gwenda umdikwenda tutinde tukiaria muno mundu ni athie kerisachere riu Laviathani amenye gwi kindu gitagwo Laviathani na ni ndamathia koragwo iria-ini. Riu you go and research tondu makanitha maingi especially kanitha ici itiranagia na mariguri. Aragia aini na mana ina tondu ni gigigwite nyimbo cia gospel miaka mingi. Ona Charles wacira riu atuke rwimbo rukonaire na Laviathani. Ni igwa riti kigo kiu. Ni ire ngai cia Dagoni. Ainire riu ndamathie yo ya Laviathani. Iria ngai akahuthira ruhiu rwake ruria rugi muno. Na miuragira iria-ini. Ituike irio cia iria-ini guku ithi. Kando. Ituike kando. Yes. Kanyamu kangi katia. Kangireo. Kangiromwo. Ni nyamu cia weru-ini. Na even the Hebrews by the way. Yes. Ugithoma thoma ni gutuikaga ati iyo yoragiirwo kuu riu ndigagwo kana wekirio iria-ini wetereire kuragwo. Tondu imwererwo ni koragwo na ino ingi ni njurage ti theru na ikaheo andu. Mundu ni athia geke research icio. Agetho gwitagwo atia? Laviathani. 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 Laviathani.
Uthie riu tondu. No ukorwo ati kiu nikio gigatuma mundu ahituka kuona muoyo. Kigo kiriko. Uria atiriri. Ndwathomire uhoro wa Laviathani. Mwathani wakwa. Mwena wa kaba. Nenda mathia. Aloine. Wagirwo nĩ Ngai na rũhiũ rwake rũrĩa rũũgĩ mũno ĩkĩrĩo ĩgĩtuĩka irio kando wĩra ũhĩtũka andũ marigagwo nĩkĩ ũkenete ũguo ndaririkana mũthenya ũmwe atĩ mũthoni wa kĩrĩkanĩro athome agĩthoma Laviathani wakamaingĩre oria atĩrĩrĩ Laviathani nĩ ndũ Yeah? Lavi what? Lavi K. Tireto ria mundu riu. Ogwe zaitani yerwo. Oya indo ciaku. Oyo. Thank you.